Olandia. Aduri dai, Dai. Rurito dai, Dai. Gama dai, Dai. ne tua mugeithia kuma county 48 ne guku diaspora, na tukamwira ati tunyitanire na ithuĩ andũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Kenya, na especially mahinda-inĩ maya kwĩna maũndũ maya marokire ma kũreherwo nĩ andũ arĩa kuma mwena ũrĩa wa itherero, andũ a kũrĩa gwa Cumarĩ na amwe a kũrĩa gwitũ. Itanamba gũthiĩ haha mũthuri ũyũ tũriganĩtie niĩ nĩ gĩthuku wa mũirani na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mathu na marika merĩ ma wathani ndĩ Maina. Haha ndĩ na mũthuri ti wagũrĩ wa Munge na mũico ũrĩa ũngĩ nĩ Mwaura wa Njũgũna. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mbere tũracakaya na andũ a bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ maya maronekanire na tũkera Commander in Chief of our defense forces mbere nĩ kwamba kumpongeza nĩ tondũ maũndũ nĩ maratwarithirio na njĩra njega na ithe wa rũrĩrĩ ti Muigai wa Kenyatta nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ wokire Commander in Chief na andũ aitũ nĩ mararutire wĩra mwega mũno na nĩ ngũria nginya andũ aitũ a Kenya rĩmwe nĩ tũtharauraga thigari cia gwitũ na nĩ ngũria andũ aitũ no tũgĩe na mind shift tondũ nĩ tũronire andũ acio marĩhaga na mĩĩrĩ yao na thakame nĩgetha makĩgeria kũdefend rũrĩrĩ rwitũ. Ũguo rĩmwe ona tũkĩmablamaga nĩ ũrĩa ingĩ request kwanja nĩ ingĩ request commander wao ti ithe wa rũrĩrĩ Muigai wa Kenyatta na nĩwe president wa Kenya. Korwo no atĩke welfare ya andũ aya tondũ andũ aya ta rĩu rĩmwe kwĩ maũndũ rĩngĩ tũthomaga kana ũkona documentaries cia atumia arĩa matigirwo nĩ athuri ao ta hĩndĩ ĩrĩa moragirwo kũrĩa Alade tondũ nĩ tuonaga the battalion ĩyo yawaipirwo hakuhĩ yothe kũrĩ atumia nginya ũmũthĩ ũyũ matũra mathiaga kũrĩa kwa DOD makĩgeria kũheo compensation na magatuĩka frustrated na amwe matigirwo marĩ very young women na ciana ciao imwe ikarĩa thĩna amwe na ciana ciao ikaremwo nĩ gũthoma. Niĩ no njũrie ithe wa Ngĩna ĩ legacy yake korwo no arehe transformation na atĩki ũhoro ũyũ personally e commander in chief no akorwo ekĩte veve mwenene na angĩtiga legacy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ aya mararĩha na thakame yao tũngĩtuĩka atĩ ta rĩu arĩa mangĩkua in the line of duty atĩ ciana ciao ithiage mathĩna itirĩ insured atĩ atumia nginya ona rĩmwe andũ mathiaga counseling magathiĩ kũrĩhaga na nĩ tũĩ wega nginya atumia a thigari magĩrĩirwo gũthiaga gũkaconwo nĩ kũrĩa Memorial Hospital ĩno ya Armed Forces. So hau ithe wa Ngĩna no ngũthaithe na nĩ gũkũ request humbly wambe ũrore ũhoro wa welfare ya andũ aya. Ningĩ andũ aitũ-rĩ a defense forces rĩ no maigĩrwo maũndũ mega na makorwo maicuĩtwo wega na makaheagwo mbeca njega nginya ona mĩikarĩre yao ona housing kĩrĩa facilities yao igakoragwo i njega na nĩgetha tondũ nĩ tũronire hero acio nĩo heroes ya itũ wa bũrũri wa Kenya tondũ he andũ aingĩ heroes angĩ marũĩrĩire bũrũri wa Kenya metagwo Mau Mau na andũ acio mariganĩire o ũguo matiaheirwo gĩtĩo matiaririkanire na ũhoro ũyũ na twanawaria hĩndĩ ĩngĩ tũkaiga atĩrĩrĩ ũrĩa warĩ president wa Zimbabwe Robert Mugabe-rĩ mũthuri tũhete gĩtĩo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa Zimbabwe yatuĩkire independent 1980 akĩbomu thirikari yake nĩ akirĩtire ministry yetagwo ya veterans ĩrĩa andũ othe ciana ciothe cia veterans atĩ ciaheagwo scholarship nginya ona ũmũthĩ ũyũ na gũtirĩ nĩ maheagwo nginya compensation andũ arĩa othe marũĩrĩire thĩinĩ wa wĩyathi wa Zimbabwe. Rĩu ona ithe wa Ngĩna-rĩ if your dad the first president Mzee Jomo Kenyatta-rĩ ndahotire kũriward Mau Mau rĩ rĩu nao Mau Mau ĩno ya kerĩ na nĩo andũ aitũ maratũrangĩra ũmũthĩ ũyũ-rĩ ndũgĩke ũndũ-ĩ ũngĩtiga wonekane kwĩragwo atĩrĩrĩ mũrũ wa Jomo-rĩ nĩwe warehire transformation ĩno nĩwe watũmire nginya thigari ciitũ iheagwo gĩtĩo nĩwe ũtũmĩte nginya bũrũri witũ ũkinye harĩa ũkinyĩte tondũ andũ aya mangĩigwo wega-rĩ ona ĩno twaragia corruption-rĩ ndĩngĩoneka ĩ tondũ nĩ maigĩtwo wega na nĩ tũronire andũ aitũ they are nationalist. Thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũrekĩkire he maũndũ maingĩ mũno tũrathomire na nĩkĩo tũgũcokeria nginya ngatho na ithe wa Ngĩna niĩ no ngũ request rĩngĩ
korono hote commit atumia adwa ya othe ara matigiro ginya kuri arande na ari age mana kwa thigari shito methe ino wa combat missions oikane na ona wigwe umathikiririe tondu eko mada inchi wigwe ni mathina mari kumathia gira through na ucoke ne tuonaga andu ite gure makiheo medals at the heroes siake ni no go request yo naya mare kiri oguo ri gutiri andu age mani savete kuheo medals ukira thigari ici shito ukira andu ya red cross troni na merutire na voluntaries ara age marari kuo ginya ona mwe civilians ona tahe mutumia we horathi ya kuhe thigari irio na nuona ucio ni mutumia ona utari na kiria no amwe ona itonga imwe citu ri ona gutiri kingiciri uguo na mutumia ucio ni turamu salute ona kaindo wange na ukiheana medals ri mutumia ucio no tu request ona ke muhe medal to ni ararutire wega wira mwega muno riu ithui na ithu andu a Kenya reke ona ithu tutuikage vigilant na tuikarage twi macho na nigetha turorage atiriri bururi witu no ithu tungiurangira wenyewe na nigetha tungiona mundu uhana kana maundu matatariri no ithu tungirangira bururi witu gutiga andu angi mangirangira bururi witu na tutiga kwendaga undu hingo ciothe akuburimaga ati thirikari anga ndineka ou kathigari ikoragwo ikomete ona ithu twitare atiriri ona ithu tukoragwo tukomete tondu riri gutiri ndungijiguithia andu monire WhatsApp group mundu ureita ati ni Al-Shabaab bride na gutiri mundu wagiire na kiuria gia kuria atiriri mundu areta uguo niki kana ranguro rifaya andu acio niki na nitui handu hagwetwo Al-Shabaab iyo ni tera riu ndani gukinyia hau na itanarikia ni muririkanie ithue bururi wa Gema umite kuria county ya Narok ugoka kuria Kajiado Nakuru county Laikipia ginya kuhakana kuria na Samburu kuria Garabatura kou nä kuo bå rå ri witå å kinyäte nawe wa bå rå wa munge tå twarithie hau hangä thengio må no gä thuku wa må irani amarä two njätagwo wa bå rä wa munge ndä må mbura na marika merä mawathani ndä maina niä å rä a ingäenda kuga nä atä rä rä nä ngwenda gå cokeria ithe wangä na ngatho nä gå korwo atä nä we commander in chief na nä ngwenda gå cokeria nginya KDF Kenya Armed Forces wira ucio mararutire nä wira mwega muno na tugakorwo atä tutinahota ona ithuä kå respond na statement immediately nä andå aingä må no maretereire statement itå by the way they wanted to know what we are going to say no ingä tondå tå korwo twä mawira-inä mangä na å horo å yå rokire abruptly tå tirarä na må bango nä gä tråga nä tå gweterera nginya Saturday nä guo tå mwarärie måthä tukå må cokeria ngatho nä å guo må tuonaga hingo ciothe Facebook-inä WhatsApp-inä na YouTube please continue watching us nä tå kenagio nä inyuä må no bå rå ri witå rä rä a wä na haro rä a twä na maå ndå mangä maumanä te na nja rä we come together as a nation tha ici ti tha cia kå blamana cia kå geria kuga atä nä å rekire mahätia nga thirikari ndä neka å u we are nationalist Kenyans na no nginya tå ke together nä guo tå hote kå fight these external forces kä rä a kä randakaria nä atä rä rä these are people who are in our midst aya nä andå tå ikaraga nao tå karä a nao tå kanyua nao ti andå maraumire Japan kana ti andå maraumire cumarä maroka maratå hå ra aya nä andå tå ikaraga nao matatå-inä ĩmwe tå gathiä mbathi-inä nä kä igua må thweri nä å gire atä rä rä kikulacho kimå nguo nä mwako na kå rä kahinda ndäraugire må gä kå yå rå rä rä rwitå rä twahianirie atä hatirä handå å ndå må ru ä kä kaga hatarä må gä kå yå hingo ciothe handå harä a hena å ru ndå kwaga må gä kå yå na rä u niä nä ngwenda kuga atä rä rä andå aitå å må thiå nä tå ikare twä vigilant tå ikare na å guo thirikari ä raheana advice tå tigakoragwo twä ngurubu nene twathi kå ndå ta rä u må ru icio tå karora nä kå tå ngä korwo na external na niä nä ndära support ona acio ordinary security people ta movie ä no må itå ekå pucaga å må thä thigari icio cia må rango nä iheo mä cinga I support that tondå even in the United States ona thigari icio cimanaga malls kana kå rä a andå marathiä en mass nä mahetwo mä cinga tå tirä koragwo nä terrorist twä na security mena rungu rungu ndå ngä rå a nayo na terrorist aya nä andå mena mä cinga so I think the Mwite's move I support it and I think Matiang'i listen to what our people are saying our country is under threat no nginya security acio maheo mä cinga
I believe we need a trained force to guard and safeguard our malls. Na Korea Kenyans madhia marege. Todoko ne kuo terrorist mara target. Leuni ene gweda kugati riri. Maudumaya toro na maki happen witole. Netono netuari gani iluo neidwe enyewe religioni. Totoko ni riyati riri. Adoa toro na netuaiwa niya nake anyiri. Ni anakedi ya aga maumete muranga. Agini ya kiabu. Dinie nori ni odere dago challenge. Kai tuwa tuwekiri yati ya. Nani guo idu tureda kuga. Kai tuwa tuwekiri yati ya ati. Gutuweki yati tulehoa yaga adu. Hadu haa mwenenyaga. Tuwa tika neirie religion itu haa. You see, this is why we are going back to our roots. Todorere. Culture ishi ila govern Christianity. Na culture eno ila govern Islam. Those are pagan cultures. Idhiramu mahoa yaga. Eno yeta wakaba. Had 365 stones. Iriashia hoyago. Nia doya metago arafu wa yame na revelation ya Muhammad. Maho yaga 365 stones. Masi ya ragashi ya nashi iretu magashi dhika mudhaga ine. So homosexuality was a very normal issue in the Arab world. Nariwa doa ya ali. Nio mara wakaku irashi ya nashi ito tenemeko promise wo 72 virgins. Christiani tiyo na yore. Tuokatuwele watiriri. Mwenenya gai duwe, tutane tuwa hoya gai wamu hiya nano. Tukade heruo, Christiani temi adumatoe gai, adumatare na spirituality. Mago kago tuira, atihena mwanawe itago Jesu. Tutigane na gai vituwe, tutigane na Jesu. Kaatutidake tuwe na kenduge itago church. Umuodhe odreda kumuhiro. Kuligane rone culture yaku, that's the biggest crime. And it has consequences. Todo ugikoro no arigani no ne culture yaku higo ya maguka maitori andu matioraga guogi ki uduthu toro na andu magithikoraga ciana cititi yao ya misinga kana michale kana joguma magathikoraga andu aruriri wao. This is a new culture tore heiro ni andu angi na ithu twagiru ni guko tuki understand that idui gutire higo tugitikira ati tukorwa te na religion ira korwa te nira tuma andu moragane. Gai witoa kirenyaga. Na gai yona karane wa Jesu karane wa Muhammad. According to the book of Torah. According to the book of Quran. According to the Bible. Gai da hete mudo hinya. Wa kura gaga. Other human beings. Gai noe ugeo ya maisha makuto nuhea na maisha. Quran yeno has a fear of the women. Maturite metigre tia tumia. Because the culture was that they bury women, they bury the girl child in the sand. You understand? Religion. Spiritual poverty no igirete guitu. Atere umodhi uyo. Adu mahoyaga. Pastor hadu hakuhoya agai. Droni de ginya heka mudo guitu ginya kena anabaya agai. Mobile number. Are ragado. Ena mobile number ya Jesu. Na wamo question aka horira Jesu thimu makaria akwira uguthi gwicaitani na ndo magetiki nuna that's spiritual poverty gutiri higo we ugetiki ati hena mudu ina namba ya ngai aga hena mudu rera atumia maina mirire aga mapusi thutha na guku ati agadiu ati aga hena ndo mathia makaina haleluya makaruga iguru kwina badi tasia kofi olomide iza akaga makanitha ine kwina makanitha marako ma billion and still you're not satisfied in spiritually, the todo of spiritual poverty. Spiritual poverty ne igirete rurire ni rwito na nigyo turugatiriri ni tucoke kwi mwenenyaga ai igo ito ya mwenenyaga ri tutionaga maundu macio atima ati mugikuyo ni oya musinga karathari angi tutioraga andu tuhu na nigyo ndirenda tucokerere hau. So kogwa wa Kenyan our people our country no ginya tucokerere githomo gitu kia religion itu iria yari ho. Na education ni itone ono nyende, dirikari idhode kea tingizo, mogi itoke education. Gitika akura kwa neke kegea kwini, ya tege American playlist. Let's make a curriculum for 1 year, at least making you a nationalist Kenyan, to love your country, to love yourself, and make sure. Ate guito, adonimego korome, na gizo mokilea kea gerige. Na for it, the relationship between the public and the police has to be enhanced. Todo Kenya nzuri ni meti kile tangu dikoni 40. Ota kudikoni 40 ni wana kile doi. Gutoeka atana na wewe yule. That one has to end. Matiangi make sure the public
and the police relationship is working so that we can fight this terror. Na rudi go dina bere muno ni gutigira muthuri ugwitwo morajuguna kiroro manyabo athuri thai thai nyoba thai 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 ogu moigu amaretwa ni morajuguna mumbui wa baria kingo marima marika mema wathani ndi maina na de ha ukidoro horosi athuri amaria haha ton maria wega muno nyikira gwika ni samari horosi ngu samarize tondu dikire na maundu maingi muno ingiongerera tondu kuma gethukwa mwira ni heitha wa muke haha mwarie maundu maria mothe twagire gukorwo tukiaria wa mbere njuge o rĩngĩ ũguo twerwo haha nĩ athuri aya atĩ bũrũri-inĩ ma nĩ tũramakirio hanini na nĩ njamba icio cia kuma kũrĩa Al-Shabab na tuge andũ aitũ nao nĩ mararutire wĩra mwega mũno jeci nĩ ĩrarutire wega mũno coordination ĩrarĩ njega for the first time tũtinaigua information cikiuma haha na haha na andũ makĩhũra na atĩ information ĩyo nĩ yumire na ĩno ĩngĩreka atĩ coordination ĩyo ĩrarĩ njega mũno ũguo tume from the head of state Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩra nĩ mwega ũcio nĩ mũrarutire wega mũno coordination nginya ya borithi ya jeci ya leke skuodi othe mararutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no oho rĩ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ ũndũ to gũkĩonekana rĩ andũ no nginya matuĩke prepared na he ũndũ ndĩrona haha tv-inĩ o discussion icio cigĩthiĩ na mbere na ndĩrona nĩ ma ũguo andũ meragwo atĩ kana kangĩgwa kana mũndũ angĩgwa harĩa ũguo nĩ kĩbaba rĩ ũrĩa ũkĩmũhe first aid rĩ andũ manjĩrie gũbundithio atĩ ũndũ ũcio ũcio ũgĩũka haha ũguo tondũ ũrĩa tũthiaga tũkerwo atĩrĩrĩ ona igongona rĩkĩanjĩrio wanjagĩria ũrĩa mc anjagĩrĩria kuga mũndũ kũigua ena kahinda agũthiĩ kahinda nĩ na haha na haha ũguo ũguo nao andũ mabundithio atĩ kenya rĩu tondũ nĩ twatuĩkire pro americans tondũ wa mbere ũhoro ũyũ ti ithuĩ ũragũtha ũngĩrora kũrĩa kũragũthwo ti kenya ĩragũthwo there are these imperialists in America, Britain, Germany, and this Western world. Nĩcio maragũthwo. Ta rĩu okorwo nĩ maguo kũrerwo speculation atĩ nĩ kwambukĩtwo Americans kũu na matiakorirwo makinya makĩeherio. Ũguo America ĩna intelligent ĩyo. I don't know why they didn't share it to Kenyan government. Nĩguo na andũ arĩa merwo gũkũ nĩ gũkũgũthwo gwĩke atĩ tũtiũĩ. The speculation. No okorwo nĩguo nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, ti ithuĩ Kenya tũragũthwo. Wa mbere nĩ gũkorwo twĩ mũrata mũici na mũcũthĩrĩria ithuĩ nĩ tuĩ mũcũthĩrĩria harĩa harĩa hetagwo mũici na mũcũthĩrĩria gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria ithuĩ nĩ ithuĩ mũcũthĩrĩria mũcũthĩrĩria nĩwe ũragũthwo athaa ici korwo marenda kũgũtha mũkenya rĩ mangĩthiĩ kũrĩa gĩkomba ĩndĩ ĩrĩa andũ marendia indo kũnda kũndũ na andũ aingĩ kana hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ Uhuru na Raila na arĩa angĩ itanga ici ciothe kũrĩa ciĩtanaga mũcemanio mũnene rĩ mũndũ agĩũka gũthe mbomu kũu ĩkorwo arenda kũnina Kenyans ũguo ti Kenyans tũrenda kũninwo nĩ our collaborators ya tũrandiru nao tũmenye it's an ideological thing tondũ na Al-Shabab no nginya twambe tũthiĩ mbara nginyo tũmenye atĩrĩ tũgũthagwo nĩkĩ nĩ Al-Shabab why Somalians they are hitting us rĩu magĩtũreheire rĩu gĩkũyũ ũgathiĩ ũkorwo harĩa Oduor Karanja na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ harĩa makorwo magatuĩka atĩ rĩu nĩo Al-Shabab nĩo maratũgũtha na ũmenye haha no nginya rĩu twanjĩrĩirie gwĩciria even beyond this tũmenye atĩrĩrĩ ona ũrĩa mũikaranĩte nake no akorwo ya Al-Shabab ona ũcio ũkũrangĩrĩte hau Uhuru no akorwo ya Al-Shabab no arikurutwo ũguo nĩguo tũrorete ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũretĩkĩra corruption nene hau nĩho tũroka rĩu tondũ andũ aya mageraga borders -inĩ citũ magoka ũrĩa akahakwo harĩa airport akanengera mũndũ akahĩtũka ũrĩa ũgekahakwo kũrĩa border-inĩ cia kuma Somali ũrĩa na manga mũndũ akahakwo mũndũ akaingĩra Kenya mũndũ ũcio agacoka agokaga agatuĩka ũrĩa ekwenda andũ arĩa magĩkurikutwo rĩ maratwĩra wega mũno tv nĩ iranĩrĩra no inyuĩ mũratwĩra intelligent atĩ andũ aya nĩ mathiĩte Cumarĩ makagera Mombatha makagera kũrĩa magerera makagera kũrĩa kũgĩwiponi cirareheirwo through this way nĩ mũĩ ũguo andũ aya matwaragwo Cumarĩ magatũrĩinwo magacoka magacoka Kenya mageragĩra ku na boda citũ nĩ guarded atĩ twĩna borithi kũrĩa twĩna intelligent na atongoria twĩnao mao nginya tũmenye atĩ ithuĩ ithuĩthewe ithuĩthe the current leadership nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũndũ either hena laps ya security tondũ mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũkahakwo harĩa mũndũ ũcio akĩra rĩ ũmũthĩ nĩ kwagũthwo na igua nĩ kwagũthwo na kũrĩa North Eastern nĩ kwagũthwo andũ magĩũka na marokaga kũgũthwo Kenya na rori no rĩu ndĩraigua ona Kenya tiwe ĩragũthanga nĩ America ĩratũteithia
Do we need some help from America to safeguard our borders? That we na jeshi. Jeshi rono ginya turi inu atiriri. Oro wako hako kwa ja jeshi. Tari kukote iwa uru wa orasa inati. Ati ma speaker na area gemara. Tuyo kire mara yago mamiyo ni mabesa li. Na mwono ya luti lewira na yadire litaya li. Na forithi. Na forithi siroke na mishara li. Mufolithi usikora hako hako neki. Leo no ginya tome jate. Adwa hato mahebesa. Deguo oko le besa kwa dubesa ni tuwe dukine ture ya kukuru na besa li. Hunia doa kuna besa forithi na intelligent. Ama uruma amaya makugato kwa yata siti ngara wanzizi sila hayo makajura na alia gili. Nisiye helio. Beyo ni tuwala kwa security yo, ni tuwala kulea limu na kulea kogi. Adwasi yonugu matuweke empowered. Ata isi tuwa tuweka hatu rekota kwa rogo. Kato hodi nabene na kogodho. Oto kine teo rogo. Wakele toso keo haa muduriwe ya haa dini. Dini ye, utili kuduku umara ya wadi ni ta Kenya. Duweta umara ya. Todo. Kanivei ya registered na iya ani registered ni nyingi muno. Nyingi ya doi wakono, idhira muno leole hujagi ya reka igate idhira muri kwenye tura amena. Dugi gira kani regi. Watu kamo idhira muwe mu idhira mu dugi sejia. Nika tiba yao ya idhira mu. Iwe neki ya tutu kwa watu mwa marate wa wasi ya kwa kato lakini uniki nutu kile protesta ni uro ugini ma ukato ondeka kanitha kutafote. Nyingi ya doa mara alihi ya maka nitha ma ono horosi yote noko muda kwa na kuvati. Mundo kati ya tuika na ya taruga siro ngo na ari hanyo bagiri vote amundu ona githomo ndari muru ndari gicukuru no kinya bi yurie na tondu nake randi ndi ari na besa ri kwanja kwatu githa ti okay wa nyumba ukana yana gifande uhoro cio athirira nyumba 10 yathirira urikiria hau no na ona kwa kaka mamaru to ira ngo muno kaka meni ani ni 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 uhoro cio makufuri ni arageri onake no tumenye Kenya turaguthwo niki kwanja tondu Kenya no githa twabe tumenye Kenya niki turaguthwo todo kou ne kuo news spread aga so fast de kuo ko e kaini communication ni jega muno de kuo e kaini atiriri ona ma ar sababu ya gutha Kenya ri de ngima ne komenya no ma gutha waka ame me kuo ta ko ne no to ba urutu tu wa na to kuda una no ganda na kuria ku Kenya tu ibere wa be tu be tu kire Kenya is a good country na ne kyo tu ra guthwo no ne gutige atikire gutu ka victim our self at to ka uthirwo ate haria ni undu wa corruption ni tu na cio corruption ni kwa tope tu heri na andu ma hithu thacio mara tukira tene rekire ABCD uti ati gwethera evidence ikire wa ndumati ho maisha na uhuru ma pare di haria kwa jo saine mora gwo kionaga haria uguo andu ndugo me tu ka serious no to tuka tene ga ni majaji ate mathi masiri wa te mundu na raiti ai turite urekiria hau na dikire murakaru no rongi jatukira kare tondu bururi ni bitu na ni mufuru tuina keha muno tukiari uhoro uyu uguo kiroro manyambo kiroro manyambo kiroro manyambo kiroro manyambo.